Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ thutha wa Azimio macemania na Uhuru, just one day after Azimio gũcemania na Uhuru, nĩguo tũronire a Peter Munya, JB Muturi, Lenny Kivuti na mwena wa Jubilee ũtongoretio nĩ Matiang'i marĩ oho, mũndũ ũgwĩtwo Onyonka nĩndonire akĩaria na video yake nĩngũmwĩkĩra. Nĩkĩ after Uhuru macemania na Azimio nĩguo andũ acio a mwena wa alternative government kana opposition nĩguo marambĩrĩirie kũruma Rigathĩ wa Gachagua? Nĩkĩ nĩ after Uhuru acemania nao? Karĩ atĩa maririe thĩinĩ wa mũcemanio ũcio? Because ti kawaida atĩ kila mũndũ after mũcemanio wa Azimio kila mũndũ rĩu okĩte kũrumana kana maroreria na maroreria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ ũguo tu. Does Uhuru mean well for opposition? Does Uhuru mean well for opposition? Kana okĩte kũgayũkania? If he mean well, nĩkĩ acemania na andũ aya Jubilee yake nĩyo ĩrambia kũruma Rigathĩ wa Gachagua? Atĩrĩrĩ, nĩkĩ popularity ya Rigathĩ wa Gachagua ĩroka ĩgakwaza nginya Uhuru? Because I think Uhuru ndarafeel comfortable hingo Rigathĩ wa Gachagua ara control mountain kana hingo ara control kĩrĩma. I think he feels so bad. And by the way, do you know andũ aya othe mũrona matiendaga DCP ĩhotane Ol Kalou? Do you know it's clear now matiendaga DCP ĩhotane Ol Kalou? Igetha rĩrĩ igetha rĩrĩ mwananio ya DCP ndĩna popularity. They never wanted DCP to win in Ol Kalou because you can see, in fact, watuĩka atĩrĩrĩ atĩ hingo ĩno kwarĩ na mũcemanio ĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ athire akĩrwo atĩrĩrĩ aingĩre thĩinĩ wa coalition ĩyo, no Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka nĩ ambĩte kũrega thĩinĩ kũingĩra thĩinĩ wa coalition ĩyo matekĩranĩire agreement na matarĩ na mũtaratara ũrĩa ekũingĩra thĩinĩ wa coalition ĩrĩa mekomba. Arauga no nginya kũngĩkorwo na mũtaratara, ti kũingĩra oro ũguo bua. Ũguo nĩguo Riggy G augĩte. Kwĩna video ĩno ngũmwĩkĩrĩra, by the way, ya mũndũ ũgwĩtwo Onyonka, na video ĩno ya Onyonka nĩ aheana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aya othe mokĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mokĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua, it's because kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrauga thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa andũ aya marenda ĩ nĩ zoning, atĩ magatigĩrwo mwena ũyũ na angĩ magatigĩrwo mwena ũyũ ũngĩ nĩguo atũrekwo ndani. Toro ũguo tu, mũthenya wa ira Lenny Kivuti nĩ tũronire nĩ aracokire o thutha wa gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua, nĩ aracokire araria na era Rigathĩ wa Gachagua nĩ wega nĩ kuga atĩ nĩ egwĩtĩkĩria marutithanie wĩra. Reke nĩmũthomere kĩrĩa ĩmwe, paragraph ya mbere ũrĩa Lenny Kivuti araugire: "Thank you, His Excellency Rigathi Gachagua, for extending an olive branch and expressing your willingness to work together with all like-minded political parties in shaping Kenya future." Nauga, "We the Bas Party welcome dialogue, mutual respect and issue-based cooperation, each party propagating manifesto towards the same goal without coercion or intimidation." Ũcio nĩ Lenny Kivuti. Reke ndĩmwĩkĩre video ya Onyoka mũigue Onyoka ũrĩa araugire na mũmenye gĩtũmi nĩkĩ andũ aya marokĩra Rigathĩ wa Gachagua. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua, he was just a one term MP, ĩĩ atĩ rĩu okĩte arauga atĩ kĩrĩma nĩ gĩake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩma, atĩ kĩrĩma nĩ gĩake. Atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua ĩ atũire ahũrĩtwo na tear gas. Riggy G ĩ hakuhĩ oragĩrwo kanitha wĩtima. Riggy G ĩ hakuhĩ oragĩrwo kũrĩa Kikuyu. Riggy G ĩ hakuhĩ oragĩrwo kũrĩa Lari, you remember? Riggy G ĩ atũire ahũrĩirwo kĩrĩma, then atĩ mũrenda zoning. Maajabu. Riggy G atũire orũĩte gũkũ kĩrĩma. He has used his resources gwetha popularity thĩinĩ wa kĩrĩma na kũrwo kĩrĩma, then mũrenda zoning. Are you okay, guys? Taiguai ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Onyoka araugire mũthenya wa ira, guys. Ambaye ni rafiki yetu ambaye amekaa tende miaka 5, Mheshimiwa Ruto akamwondoa uongozini. Your Excellency, my brother, my leader wa Munyoro, you are making us feel uncomfortable with you. You are talking about how you have the numbers and nobody should go to Murima because you have taken Murima to be your fiefdom. You believe that many of us who may not have 4 million votes cannot be president of Kenya. Sir, we are asking you, this time it is also our turn. Ama namna gani? Harambee! Nionyeshe, nionyeshe kidole. Mheshimiwa Kioni, kuja uzungumzie hawa watu wetu. Guys, ĩno one term ya andũ aya, it's fake, very fake, it's fake, it's fake. Atĩrĩrĩ, in each and every election, it's about tyranny of numbers. Atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua arĩ MP mĩaka 5. So kĩndũ kĩrĩa kĩamatura nĩ atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua atĩ akoretwo MP mĩaka tu 5, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi ũrona nginya Munya maraigua ũru na andũ aya angĩ othe, ona Ndĩndĩ acio othe, because Riggy G was just 5 years MP, okĩte agatuĩka deputy president, na rĩu nĩ ara control kĩrĩma. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi namba ĩmwe maraigua ũru na makaiguĩra wĩiru Rigathĩ wa Gachagua. In fact, ona Uhunye akoko ĩyo group, because Rigathĩ wa Gachagua ahotete kũraise ihenya mũno na agakorwo nĩ ara control kĩrĩma. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi namba ĩmwe. Number 2, atĩ marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Riggy G arauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna kura nini ndangĩtuĩka, ndangĩũka arũgame gũtuĩka president. Now guys, namba ĩmwe, hingo ĩrĩa marathiĩ gũikara metha-inĩ, na nĩkĩo Riggy G amatũmire. Riggy G is a, nĩ mũndũ ũĩ gũbanga maũndũ maya, na ũngĩrora Riggy G ũrĩa arauga, ũguo nĩguo gũbatiĩ gũkorwo. Thiĩi mwethe kura, mũgĩũka metha-inĩ mũgatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ popularity yakwa ĩ gũkũ na gũkũ na gũkũ, ndĩna kura cigana na thutha wakwa. Githĩ tiguo? Ũgĩetha gĩtĩ kĩa o president, no nginya ũngĩkorwo nĩ andũ magũbuata thutha. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ Ruto athiaga kwĩ Raila Odinga? Nĩ tondũ ena kura. Ũngĩũka atĩa gũikara metha-inĩ uge ũrenda gĩtĩ gĩkĩ? Namba ĩmwe, ndũraumĩra gũthiĩ gwetha kura. Namba 2, we ũikarĩte oro ũguo. Namba 3, ona gwaku ndwathiĩ atĩ gwetha kura, ũikarĩte oro ũguo, ndũrĩ na following nene, then ũrenda atĩ ũtuo president. Namba ĩmwe, you have to prove that wĩna kura. Thĩinĩ wa gĩthurano, it's about numbers. Ti atĩ gũkĩonengererio, aca. Atĩrĩrĩ, hena kĩndũ kĩngĩ ndĩroria. Andũ aya nĩ mara demand atĩ maheo itĩ icio nene. Ngoria atĩrĩrĩ, okay, nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu kĩnene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, okay, nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu kĩnene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũgakorwo na MPs aigana we na kĩama gĩaku? MPs aigana? Ũngĩkorwo na motion ũrenda gũtwara kũrĩa bunge ĩ, MPs acio aku ĩ, acio thĩinĩ wa kĩama kĩu ĩ, no mahĩtũkie? Ta Jubilee agakorwo na MPs aigana? Fred Matiang'i nĩarenda kũrũgama president, nĩ atuo president, agakorwo na MPs aigana thĩinĩ wa bunge na Jubilee? Nĩ tuge andũ aya angĩ nĩ marega kũiguana nake, nĩ aremwo nĩ kuga nginya kũrĩa andũ arĩa angĩ, no ahote kũhĩtũkia anything thĩinĩ wa bunge na arĩa angĩ. So hingo marauga ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua kũinga kĩrĩma, they need to know that Riggy G has sweat, Riggy G has spent his money. So ũhoro wa zoning, you see what they want nĩ zoning, atĩ PNU rĩu mathiĩ kũrĩa PNU, Rigathĩ wa Gachagua gũtuĩke nĩ aramekĩra campaign atĩ rĩu PNU gũtuĩke nĩ mekũrũgamia governor kũrĩa mwena wa Meru. And you know, ona Munya arahe thĩna nĩ ũndũ wa rĩrĩ, to Mithika Linturi hau, na ngũcia Mithika Linturi nĩ akarũgamio na DCP. Kwĩna kũndũ kũngĩ ndĩronire kũrĩa, kũrĩa, kĩrĩa, kũrĩa Embu, JB Mũturi nĩkĩ ararehe thĩna? Ngwĩciria nĩ tondũ Mũkũnji nĩ akarũgama na DCP gũkorwo governor kũrĩa, Embu. Thĩna ũcio wĩ hau ũguo, tondũ ciama ciao ti popular. Marenda rĩu Rigathĩ wa Gachagua akamekĩra campaign athiĩ eke ũrĩa, not possible. Nĩmenyetwo nĩ gwĩtũma atĩ rĩu Jubilee yũke thĩinĩ wa Mount Kenya region, mauge atĩrĩrĩ, Uhuru aumĩte Kiambu, rĩu Jubilee ĩtigĩrwo Kiambu, itĩ cia bunge, itĩ iria ingĩ, atĩ zoning atĩa? Not possible, not possible at all at all. Nĩ wagĩrĩirwo gũikara thĩ mathink, nĩ matigane na Riggy G, let Riggy G be. In fact, gũtingĩ na opposition Riggy G atarĩ ho. Ĩno opposition ĩkoretwo ĩho nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Without Riggy G, na Riggy G nĩ akoretwo agĩfight mũno, gũtingĩ na opposition. Atĩrĩrĩ, Riggy G nĩ akoretwo akĩhũrana na thirikari ĩno. Nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo Kalonzo akĩhũrana na thirikari ĩno? Matiang'i nĩ wonete agĩũka kumbũra maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno? Nĩ wonete Kalonzo agĩũka kumbũra maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno? Eugene Wamalwa nĩ wonete akĩumbũra maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno? In fact, ona Sifuna tiga gũka kuga one term ĩ, they are all good, ndirarega. Nĩ mokĩte kumbũra maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ĩno opposition it's there because of Riggy G. Then matienda Riggy G. Riggy G angĩmeherera ĩ, opposition ĩno ĩgũikara atĩa? Riggy G is a mobilizer. He's a good mobilizer. So Riggy G angĩmeherera ĩ, gũcoka gũikarĩte guys. So andũ aya marehũra gĩthũri yet gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Marehũra gĩthũri yet Ona kupambana mwene gĩtĩ kĩu kĩa presidency o enyewe nĩ ngumu. In fact, in opposition ĩho nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. But I thank mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, to Kalonzo nderoka gũtuhũka. Kalonzo nĩ akĩrĩte andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩra, but mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndagĩrĩirwo nĩ kũmacokeria, ona ndagatũmĩa methu mamacokerie, nĩ akire oro ũguo. Anyway, nĩ wa podcast maoni manyu. Michael, what's your take on Uhuru thĩinĩ wa thirikari ĩno? Thank you. Ngai matina mwathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you.